Ajumbe kĩama-inĩ kĩa arutani kĩa KNUT makorokete gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ o wega na kĩgomano kĩambĩrĩria hatarĩ na thĩna o wothe. No gũtanathiĩ mũno hũĩhũĩ yatuthũka rĩrĩa gĩkundi kĩa ajumbe kuma gĩtarũ kĩmwe mokĩrire gũũkĩrĩra mwandĩki wa kĩama gĩkĩ Wilson Sossion makĩenda ehere gĩturwa-inĩ gĩkĩ ekĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ũteti thutha wake kwamũrwo mbunge-inĩ. Ndagĩka nini hũĩhũĩ ĩno yakĩrĩria makĩria na marigĩrĩrio mbara yatumũka na itĩ iria magũikarĩire ciagarũrũka ciatuĩka matharaita. Mũico wa ũhoro maabitha a borithi nĩo mokire kũhoreria mbara ĩno nĩguo mũcemanio ũyũ ũhote gũthiĩ na mbere. Ũhoro wa amemba a ciama cia aruti a wĩra arĩa mahetwo iturwa cia kĩũteti kwĩyeheria ũrakĩrĩirio nĩ ikinya rĩa minista wa ũruti wa wĩra Phyllis Kandie gũcabithia marĩtwa mao ngathĩti-inĩ ya thirikari akĩmoria marekie wabici iria makoretwo marũgamĩrĩire akiuga nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri gĩcunjĩ kĩa 77. Ona kũrĩ ũguo Sossion nĩ ehĩtĩte kwaga kwehera wabici akiuga ikinya rĩrĩ rĩorotereirie gũthingithia ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo ho kĩama-inĩ kĩa arutani kĩa KNUT. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.